Mũingĩ ũyũ ugĩte mĩhang'o yao ya o mũthenya nĩ ĩhotomete kuona matirĩ na kũndũ gwa kũringĩra rũĩ rũrũ, makiuga andũ makoretwo makĩgwa kuo o mũthenya ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũrakuĩra ho, no aingĩ nĩ monjete. Maugĩte ũrĩa wahetwo kandarathi ĩno amĩtiganĩirie thutha wa gũtharia ndaraca ĩrĩa yarĩ ho hau kabere, na nginyagia ihinda rĩrĩ ndarĩ acoka ndaraca-inĩ ĩno ona kũmĩrora ũrĩa ĩikaire. Ĩno nĩ yarutirwo kana nĩ yathũkirio, tondũ tiũĩ ithondeko yagĩthondekirwo, nĩ yathũkirio o December kana mũico-inĩ wa mweri wa 11 ĩkĩambũranio, ũrĩa yo gũtarĩ ũndũ ĩtũteithĩtie kuma hĩndĩ ĩyo, na tũgakorwo na thĩna mũingĩ tondũ tũkiuma mũrĩmo ũrĩa ona ngari cia na nduthi no ũigire harĩa mwena ũrĩa, na ũrĩa ũngĩ akaigwo mwena ũyũ, ũgakorwo wĩna mathĩna maingĩ mũno. Arutwo a thukuru marĩ na thĩna mũnene mambura-inĩ maya ma mbura nene, kuona mũgogo ũrĩa mekĩrĩirwo wa kũgeragĩra matingĩhota kũgera hatarĩ na aciari a kũmarora. Nĩ ngoragwo ndĩna thĩna mũnene mũno rũcinĩ kĩroko, ngiuma mũciĩ thaa 11, ngoya mwana wa mwanake ngamũigĩrĩra ciande ngamũtwara mũrĩmo ũrĩa, ngacoka ningĩ ngoya mwana wa mũirĩtu ngamũigĩrĩra mũgongo ngamũrĩngia mũrĩmo ũrĩa, gĩgakorwo kĩrĩ kĩnyarirĩko kĩnene mũno ndĩ mwana wa ndĩ mũciari wa gũkũ. Arĩmi nao no hathara maratara na indo ciao gũthũkĩra mũgũnda amu ngari itingĩhota kũringa mũrĩmo ũrĩa nĩguo magetha mao mahote kumĩrio. Ithuĩ tũngĩhoya tũheo ihinda rĩa gũthurana rĩngĩ nĩgetha twĩke atĩ nĩgetha twakĩrwo ndaraca. Barabara ĩno rĩ, tuonete mathĩna maingĩ mũno, ona kinya mũkorinũ ũngĩ na kibikibi aragũire haha, kinya kĩremba gĩake kĩrorĩra o rũĩ rũu. Rĩu maugĩte gavana angĩaga kũingĩrĩra nĩo makwĩyakĩra ndaraca ĩyo, kuona kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩ makoretwo magĩkaya no matiraiguo. Aikari a matũra ma Gĩkondi na Rũgĩ nĩo makoretwo makĩhũthĩra ndaraca ĩno ĩrĩ thutha wakwa, na nĩ ũgwati mũnene kuona mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkĩte haha nĩ mĩingĩ mũno. Rĩu marakaĩra thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ ĩkorwo ĩkĩmakĩra ndaraca ĩrĩa ĩrĩga kũmomorwo mwaka mũhĩtũku nĩgetha mahote ona kwendia kahũa kao wega. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gĩkondi, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.